biashara ne thiaga ikagerera mogaruku matiganite na biashara ne endaga ikerugamia na ikahota gukorwo igetiria maundu maria megukorwo magigiuka macenjetie thini wa thoko iria biashara yo ikiri na muthenya wa muthi tukorwo atirire biashara yaku ri ingihota tia gwitiria thini wa thoko iria irakihura biashara na tukiri na murugamiriri munene kuria mwena wa Jina niwe Andrew garuye mugano gukorwo tugigeterefana nake turugukiona ni akoretwo agikihura biashara ino kwa kaida weka miaka 10 kugo cio ni mundu kihugirire muno makiria na ona tana kendia biashara ino aneka maundu maingi tukakiyuria tiriri hau wewe muhuri wa biashara ni atia ungika thini wa biashara yaku nigetha maundu mokari ugakorwo ukihota ugicenjia uria macenjetie na biashara yaku igakorwo igigetiria no tugukorwo tukiaraniria nake na tugikiaria ciigie besha ndakuririkania ati thini wa ithare ni gukorwo ngikunengeria besha ciaku kimanjikagia ciringi 150 cio gukorwo ngikunengeria guku thini wa Kameme TV na besha cio ni ikuhature hanene ona no kianjiririe biashara ino turakiaria uhoro wayo na ni njira huthu muno makiria kuigira thini wa M-Pesa yaku tu ugekira paybill ya 5703131 ugekira account name etapata besha ugekira ciringi 100 5703131 account name ni pata besha ugekira ciringi 100 igage guciarira ciringi 150 iria nie nonsizi wangethe gukorwo ngikunengeria kahinda gatakiri kuraihu tugithie na mbere no tugikiaria cia Jinland akumenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited riu ni marakwenderia broti mwaki maguta cire mwena wa Limuru haria hetagwo Rwamburi Mutarakwa na ni kilomita 8 tu kuma Limuru town. Broti ici ni cia githimi ya 50 by 100 na thogora ni ciringi 500 besha farifari no ukiri na mieke ya gukirihaga o kahora na ni urakiriha deposit na cio balance kana ira cia gitigarari ugakirihaga wa kahinda ka mieri tadatu na ugenda kwaranira na Jinland Housing Development Company no mahurire namba yao ya thimu neo 0742819000 0742819000 kana umacerera wa afici ciao mena wa afici kure mwena wa Githuraigia 44 iguru wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza kuria gorofa ya kana room ni 408 wathi ku ni kuhota kwaraniria nao kana ukimahurire thimu ni getha ukorwo ugikigia broti yaku ni Jinland Housing Development Company where plots are truly affordable kiaraniria muthenya wa umuthi na muthi tukiaraniria na garia mwenyewe one on one thini wa studio shitu. Good morning. Good morning. Horo waku? Magabo. Karibu sana. Asante. Mwatokeria kikuria Thika Githurai. Kore no thayo. Gutire na maundu maingi. Gutire na mboco na ngi. Gutire ho. Kuhorerete muno. Thimi tu ni kuhorera. Ni kuria guo tikona maundu maingi. Turute wira. Ati magora broti mena thayo. Haya. Karibu sana tutanagithie na mbere bwana Garuya no unyendo githie mwiroreri. Yes. Nigetha tukirike imwe kwa imwe thini wa ndireti itu. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Andrew Garuya wa Mugo na giumete itura ria Kamuthi guku Nairobi kurade Bon Town. Wewe Bon Town. Na guku ni mucie. Riu andu aria mokaga guku ni ithu tumakaribisha. Nigetha tugiake bururi. Nima. Yes. Karibu sana. Asante sana. Na tukiaria horo wa biashara gwetiria ri kari ni ukoretwo thini wa biashara kwa ihinda iraihu miaka 10 miaka minini na ni njui wanagika maundu maingi. Hihi ni maundu mariku ukoretwo ugika thini wa biashara yaku nigetha ukorwo ugetirie nginya ihinda riri? Biashara ndiciragia stages. Biashara nyona tari ni tawe. Ni emwoyo. Na nikio tuga ni kuaga. Oh, ni ma okay. Salivi ni kedo kimwoyo. Na yuko uguo ni kire stages. Cia guciarwo. Cia gukura. Na kwendelea gukura. Because biashara yabagia meciria-ini ma mundu. The first place itari onekana whatever product mari meciria ma mundu. At one time Coca-Cola, Safaricom was an idea. So biashara iciaragwo iki idea. Then idea igacoka ika-actualize ikambiririo na yabagio enini because if we to in a concept daishi we want big things Big things, teacher. Yes.
ane njaga but maita maria maingi atangikorwo ni kindu wakorire gikiambiriria nima na niwo kwambia ona Biblia yuga do not despise the days of small beginning ewe no interpreter Amen. Reure, beyond anything, ni ati biashara akoro muoyo. It has stages. It has all processes. The teething problem, the what. And you see, biashara ino ri. Nere tore ona twana tukiruta magego ni tugiana urugari ni tugiana ki, and even now hindi ria ugaga we stable, you are not still durakinya where you wanted to go. So nona no gukorora kora, and you see biashara ri beyond gukorora ni uraruta biashara, it's also a solution. So there is kindu kiria uroraga ukona I can give this solution. Nima no hote kuheana besha, no hote kuheana teri, no hote kuheana in a better way maybe, ninyonete kwina gap, whatever. So any business ni solution fulani mutoreni wa mundu. Thibitari ni solution tondu ni turwaraga. Nima Thukuru ni solution tondu ni uranidi guthoma. So any business that you see is a solution era provided handu na ke mundu ucio provide solution agakuheki agakuhebia omothe uguo ri ungiuka kwendia mugunda ri it is a solution. It is a solution you are giving to somebody tondu tha ici nonsense everybody of us no twende mugunda munene nima no tondu wa hari uri no guo niguo huiana no gurire 40 by 60 no gurire 50 by 100. Iyo ni solution iria winayo na mundu ucio wa kuheri riu we niwe wahota kumunyithithania nonsense no riogi nigetha mwatuika a community na inyuothe mwiki mwi hamwe. So any business is a solution you are giving nigetha uheo besha. Nonyita kuguo na main ti besha ni wambe uheane. It is a solution. Na solution iri wambire wona ki thina. Kogo the first thing is biashara waba kuona thina fulani and then ugacaria solution ya thina uriko ucio. So for you now ono umuthi tutura twethaga atiriri ni de biashara ini am I looking for opportunities? Do you know what is an opportunity? An opportunity is a problem. Hena thina wiho gukorwo keana kehonia. Yes. You see, and then now tugacoka tukauga atiriri my business rate tagu githi kwa mataturi it is a solution tondu ariri andu othe ni marenda guthi town na ti andu othe mena ngari koguo tugoka tugakomboranira ngari tugakinya Nairobi tukaigwo hau nima tugeka the it is a form of a taxi nima no taxi iri imwe ruta ikua mundu umwe no you twakomboranira twithu tuka twitwo Nairobi nima twacoka tweka atia twarihanira no nyita riu ni ugicoka gukona kwingi yekirwo rwimbo runene yagemio muno that is a competitive edge ya ucio nigetha riu ri akihote gukorwo ena kaundu enako ka mwanya. You see? So ni juga atiriri any business be it even in at biashara ya wonaga very established all of them do provide solutions. Na docio the makwa magetha solution nigetha mahe adu na umaheo besha. So ti besha twambaga gwetha. You are looking for the solution. Na nigetha uheane solution ni ukuonete thina woka gucokia macokio mariko macio. Yes, that is a business. Ungethi handu ukore andu ni urwathi handu karoro uguo kona handu rahitukagirwo kona aya I didn't know that kind of thing. He mundu wokire hau na maitho mangi mana ku uguo akiroro uguo akiona haria ingi igakena ni kiega muno no gike wega. Yes. No gutie mundu amuhete guarantee ati iga ni geka atia ni ga succeed no ni onete problem akiciria haria no njige kanyamu ga guthakirwo ni ciana na no kodia thiururukite estate ni yo kana around akona gutiri handu andu matwaragwo andu magithakira. So any business
whatever it is a solution you are giving. Na koguo ri, even today, people are marerwo macarie opportunities cia kuheana solutions. Tia kuga gutie wira. There is. Wekuo? Yes. Tani ndona andu maroherera hurubaro ikohererwo riko igathie kiheagia bebe. Nima. Mundu ucio ndara need space. We ni akorwo agithie mugacemania nake agagutiniria bebe. That is a solution onete handu haguthiaga to kwina thina wa space. Athi we ugo rugame haha ndungiona ri. I don't need to stand. Mobile. Ni reke nduike mobile. You know? Yes. Yes. Mr. Ngaro rĩrĩa mũndũ anjĩrĩria biacara nĩ wakĩgĩa na idea nĩ wona thĩna nĩ waiga rĩu biathara yaku nĩ wakĩanjia o hanini nĩ wathiĩ ũkũrĩte tondũ nĩ hinya mũno ũkore hihi gũtirĩ idea citarĩ hihi ciakĩ-replicatwo thĩinĩ wa thĩ. Thaa ici nĩ hinya mũno mũndũ aikare thĩ arute rĩrĩa idea yaku rĩu nĩwe waruta ĩrĩa. He andũ mokaga metagwo na nĩ wagweta kĩndũ gĩtagwo competition kana macindano. Na inya magoka nginya nĩ mabacagia thoko kana mageka maũndũ wĩta mũbiathara rĩ ũndiraga atĩa na andũ acio mokaga rĩu competition kana macindano mau hihi nginya magabacia biacara. Nonsense biashara ri. The other way I look at it, it's a way of living. Na nĩ Ngai ũtũhete ta ũrĩa wonaga ithuothe twĩna a playing field. Ingĩkũhe example nĩ atĩ ta rĩu rĩ kwĩna andũ marehaga indo kuma nja ya bũrũri. Nĩma. Na kwĩ mũndũ athondekire karaini gake. Wegeraga shati ciake Turkey. Na kwĩ mũndũ ũngĩ ũgeraga China. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ karĩa endaga gũthondeka. Niĩ ndĩrenda thoko ya the upper market. Niĩ ndĩrenda thoko ya andũ aingĩ. Because, you know, in business, ingĩkwĩra ta rĩu andũ arĩa aingĩ rĩ matingĩ afford shati cia Turkey. Nĩma. No ma-afford the same. Imbo ĩno. Ĩrĩa hana tarĩyo. Huana tarĩyo. Na nĩ aramenya ona akĩũra nĩ aramenya tio. Tio no nĩ hana tarĩyo. No nĩ huana tarĩyo. Nĩ kwanĩrĩirie. So all those mũndũ ũrĩa ũthire kũgũra rĩ nĩ akũmenyaga atĩrĩrĩ niĩ ndira target market yaku. I'm targeting another market. Because the segment of our market ni very different. Nonyita? Na koguo no muhaka ngorwo atiriri niĩ ndĩ biacara-inĩ rĩ ndarora ũguo ĩ nĩkĩ ndĩrenda. Nonyita? Nĩma. What am I looking for? Ingĩkũhe example rĩ mũndũ ũrĩa ũgũraga buroti ya 10 million ndangĩhũgũra buroti-inĩ ya 250 magana matatu milioni ĩmwe. Tondũ oragia rĩu buroti teo rĩ mũndũ angĩka atĩa nayo. Nĩma. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kũgũra buroti ya 200,000 ona angĩona kĩrũbaũ kĩandĩkĩtwo 10 million ndangĩhũgũra. And andũ acio othe nĩ agũri. Nonyita? Nĩma. Koguo rĩ harĩ o mũndũ ũrĩa ũkana product ĩraiganĩra mũhuko wa mũndũ ũrĩkũ. Wa mũndũ ũcio. Nonyita? So it all depends where ura target market ĩrĩkũ. We are so many taru andũ a mĩgũnda nĩ aingĩ mũno. Nĩma. No ithuothe tũtitargetaga the same market. Na koguo rĩ it is me to know the target market ĩrĩkũ. How relevant can I make andũ acio akwa matuĩke bado nĩ makahota gwĩka atĩa. Because you see thaa ici I want to tell you when a problem kana kĩndũ kĩrenda solution. Thaa ici rĩ all of us are going through a phase ya gũkorwo bũrũri ti stable. No gũtirĩ kĩndũ kĩrũgamaga. No tũrarĩa wĩna aspiration ta mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama. So solution ĩrĩa ĩranindwo thaa ici market-inĩ is a solution where o ũguo mahuana rĩ moyo ũguo maheo product na mariheo uguo mariheo kahora na whatever, because that is what now is lacking in the market. Market itu ni raga solution ya atiriri mundu uyu wa biashara ri product citu ona hindi mutongoria wa bururi ugaga a targeted kana ni ciko cisetetwo na 5 years cia election.
so that ugakora runi ruru rwa fashion in a way neta kwina guoya wa regime yegi ikorwo ihana all those things todo ingekuhe example kwina ga product ndironete market-ini a very good product Isuzu ri Isuzu murari uhoro wa 5% thaici matirahota kuhunia demand ni uri andu moete yes because andu aingi mara afford ki 5% no understand mundu uria ukite na product iyo abiti agathiuruka thoko-ini akamenya kwina andu mena mbia ici no cioneke haya fegi ni kohota go finance 95% fegi igathie igetikira ni tuku finance 95% you understand so ugirora solution iyo ni gucoke he mwene solution iyo besha nona na ni ahe fegi besha the same thing is needed thini wa so many sectors including ya real estate todo no sinzi da ici thio akora maybe the 30% ratio nima the entry level is too high for so many people no mundu uyu ngimwira arihe ngiri 20 fegi murihire icu ingi ni ekuhota aririhaga besha na settle time ya kuriha ikorwo inene nigetha iganire besha ciake kabari interest inene no akarikia that is what is lacking in the market that is a only problem iretherwo solution even now mirango ira turagutha sharia the same solution nigetha nonsense ri ndagacenjie uria kaga batakwa ikiriendaga ndugacenjie no wakwae na maisha mendere mathie na mbere itekuhuhumwo kuo ngikunyita wega Bonageri uraiga atiriri wa mbere gutira makani haria biacara yaku ikinyite uthuthuria wa kiria andu aku marenda oria mahinda maracenjia ni wa bata muno very wathie you know any businessman wothe ndiuka niothe kana what happens but ni wikoraga uritwo ni toro utuko no murago ni toro tukiro ni toro ageria guciria atiriri what can I provide in this market what can I give to this market because you know the market is there nima penetration ya andu aria mena nyumba Kenya is less than 20% nima hauna manema is less than 20% so ugeheana solution ya nyumba ugeheana because it comes from the plot igathio guo igoka nyumba you know so tukiari uhoro wa that sector that is a sector that is gwishia mundu wothe thukumaga na ndari brothi akwagishia onore we brothi akwagishia uria ngiakwa yeah because ni kindu kimwe tui atigi gutura kina demand because I don't know marashiaro I don't know marandikwo wira I don't know marekate you know so when we talk about the business when you talk about whatever in whatever sector even sector yo tagathi ikwe provide solution ya when you order with your nea you order ido ciaku cionekane when ayoka has product video display ido ciaku kametwara na niyo heto fesha tunini you know that is a platform yes it's the same thing so any business is a solution to something ni ajo koragwo kigeria kuheana besha ni kufuata cifuataga but first of all the solution kihonia kiriku yes Rori wa Kameme TV tugithiete na mbere na kwaraniria na bwana Andrew Garuya mugo murugamiri munene kure mwena wa Jinda no mothe turakiari uria biashara ikoragwo ikihota gugitiria na gucenjia oria mahinda maragithie na mbere magicenjagia ni tutariri ati biashara o yothe ikoragwo hi kihana muture tondu he stage iria kianjagiriria ukagia na idea yaku thiini wa hakiri ugacoka idea ugakimitua kindu wakorwo no ura provide kihonia kana undu uria ureka ri ni urakorwo ukirehe solution haria hothe ukiri na to na ni sector ciothe na oho oria mahinda maragicenjia ri ukamenya atiriri andu aria hihi urakenderia product yaku kana ngiko ni service yaku ri niki urakimahena ni urakimahe kindu kia ugathi na mbere ukimenyaga mabata mao ni thini wa Kameme TV tafarira tiingi ni ya Rikiratha ikirekana Boi Wa Rikiratha ririkana tukiri live kuri mwena wa Facebook itu we hau no kurogayane na mundu ucio ngi nigetha tugithie na mbere o wega na ndihono ndathi na mbere
na gukuririkania ati cikihando guo tha ithatu ni gukorwo ngikunegeria shekeri na ni ciringi 150 iria ungikorwo igiguteithia muno makiria thiini wa maundu maingi no wigithie no ukorwo ugithie wigirire mugunda handu no ukorwo wandandure biashara yaku kana hiyo no ugikwame handu ukoretwo ugikwamura handu ukoretwo ugikwamite na ni njira huthu muno makiria waingira thiini wa thimu yaku uguthie kuria mwena wa paybill wa mpesa wikire paybill ya 5703131 account name wikire pata besha wikire ciringi 125703131 account name wikire pata besha o wikire ciringi 100 na cio cikorwo na kanya ga guguciarira ciringi 150 iria nie nonsizi wangethe ngakunegeria kahinda gatakiri kuraihu koguo kihanyuke wike oro uguo na ngakumenyithia ati no ukorwo kigita nyumba yaku na mabati ma Penta Mabati Factory. Kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nginya ikaheo Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Mena mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Kavna Corrugated na ni moka na marangi matigaine. Ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku na ni makurehagira handu hari othe uri Kenya handu ya ruma hatari marihi ma transport na mahuthagira thikũ 4 tu kuma wa mahe order yaku. Ningi no urihe 50% deposit magakirehe mabati maku warikia kuriha na gutire kambuni ingi kuheaga utungata uyu tiga ino ya Penta Mabati Factory. Ningi no urihage o kahora na warikia kuriha magakirehe mabati maku. No mahurire thimu kugerera namba yao ya thimu nio 0700883399 kana 0711883399 0700883399 kana 0711883399. Ningi no maandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kiaranirie nao muthenya wa umuthe mwiroreri kwa ihinda riri ngwenda karuya nani tugikunde tumae twambetikirie o hanini tugicokereria ri ni gukorwo agitutaruria mogwati ma biacara iria citakoragwo igithie no ria mahinda maracenjia ri makoragwo meha hihi biacara nikio gitumaga hihi wanjiriirie tondu ndwamenyire uria gwikari biacara yo gituika ya gukwanduka nyegenyo na mutambo ikara haha ni thiini wa tabarĩra ya Rikiratha ikirekana ria Boi Wa Rikiratha reke twambe tukunde tumae tugucokeria kahinda gatakiri kuraihu. Kameme TV.